Kule na do maratugwo na marathi na bena gwikagwo wega. Yes. Ko niko kuratuga no tugatugwo. Imuhe cimiwa. Uriko? Gikonyo. Gikonyo ni ananiria rumiriria. Pio. No mweci mwekete atiriri. Ni arageire na riri he aratake mena kambuni cio thondeki wa mabati. Yes. Maya ma box profile. Maya ma kiriu. Yes. Box profile. Yes. Amiona. Na mweciwa tondu akire pattern paso ya andu acio ri arakirwo atiriri marakira na atiriri ni abatie theka undu koria andu acio nao tondu mateithitie kwao ri uria no mekuunga muhecimua guoko nigetha nake ateithie andu ake andu akwao na no wega gwiciria andu ake mwecimu arakiona the only way angika ri ni andu acio matwarirwo ki mabati andu ake riu kwina aria maraheo mabati tuhu na kwina aria marenderio mabati na thogora wa thi thogora affordable no makanitha ri makanitha maria maroneka ta matari sawa guo ri maria mahatiririku ri makaheo mabati mau tuhu na ni riciria rega riu ria mwecimiwa no ni rakimenya atiriri before mwecimwa amikite any move yes ni hari mundu uria ukoragwo udecidaga who is to who the chief ground manager. Yes. The chief campaigner. The MC. Yes. The moderator. Wago agikonyo. Niwe wangoiri. Mwecimwari. Mwecimwari maikarite matara na iria. Arakioya gathimu. Aramwira mwecimwa arakirira. Wangoiri hari arariri. Arari gatagate wa andu. Arona yarira. Aramera ati. Gai. Oi. Abai mokira jaria na bonana. Alright. Arameo. Gai. Boss. Niaje kiongozi. Ore akua. Arambura yende kuona ore aku. Imemona na goko no bura na yeregeta kura Bebe na turahani na itire yamera. Timeru. Jera mwana riu ogana horeire na wiki se igere thiru ndoregeta kurira. Ora kienda ngwene ngaragu munene. Arero watsiriri. Ora ndage wikiria. Ona korwo na mena gukehora thima tigo kiugane kuhoya. Wewe kera mwana ne ogana horeire mathaa maya ma thaa ithano. Wena hore mwega ure. Arakirwo indi kiagete uhoro mwega wenda kwira ndina arata akwa na ni turenda gwika kaundu itura-ini na kaundu gaka ndenda twike ri ndenda tugeke na ihenya by next week ri muthenya wa Wednesday ri tuko turikiti maundu macio murenda kaerere ni ni wira aku dicoka na thutha kana guthie na mwena kaba maria mangi mambe maruga kana kuinama coka na guo na mbere ta bomb mwira ni sawa na marakiaria arakirwo riu ri ndina andu nduri nao na renda moke marehere andu itura ki mabati no andu itura makiragirwo mabati ri ndenda wambe urore we uthii itura-ini urore andu aria mahinyirirekire ki mpango aria marabatara mabati tumacenjeri mabati ma nyumba ciao tumeruhirie riri wa nyumba ciao hey Ngai monene waigo magitire Ngai arero we no riri hari ona angi aria tukwenderia mabati mau na thogora wa thi thogora munini macenjie mabati mariku macenjie mabati mao nacio kanithairio kuona ihana gukorwo icie hinyiririku ri mabati mau turamahe ki nacio tukumahe tuhu araiga na maraiguithania ari hau arakira kira munene ati Ngai Moes agane goto buato bago Ngai monana aramuria niki monana ka goera my son kwe graduate ate ko graduate yani arathomera ki pale technique carpentry one arathomera ubundi ni ketia no tutigatia wetera thombe
Alero atiriri. Asa polytechnic matiko na kiria. Na thumbi. Wakora turaria na thukuru iyo. Na nginya tumwekere thumbi. Eketa carpenter. Ora henda kabatia kwai. Munene. Gaka kadiro ni karaimanete. Araga tulire raha na njeru. Akire fundi riu. Emwe tona arekirie mangai. Umenya kai ni wakuhe wira ucio i. Ona tiga toguo. Ararekirie nginya ndiramugorera tools cia wira. Ciothe na cio munene. Arori na mwezi mwatiri. Haya uramugorera tools cia. Eni. Akire na nyuda na misumara kiro emwe. Startup njega. Riu uyu no re makuragira mabati mau. Na akamekirira meru. Neguo. Makahura muhuri-ini gikonyo. Newe mwesimu na bũrũri ate munene. Nĩ ũndũ wa kwendia kĩoneki rĩ. No aria na athuri acio mabati mau mandĩkwo gĩkonyo igũrũ. Kwa jamaa makuheano. Tũĩ mwana na kũmahera mahe. Tũgwĩka ũguo sana. Maraheo tũĩ hinyĩrĩrĩku rĩ. Matikaimwo no hinyĩrĩrĩki. Maime na kwendia kĩoneki kĩu. Kĩa munene. Arori atiriri. Rĩu mabati nĩ ũrĩonaga igũrũ. Mwasimu marekĩrwo na igũrũ na thĩiniĩ. Makona me nyũmba o. Na nĩ ũndũ wa mũndũ mũtĩ igũrũ agĩcura mũtĩ kana mũndũ wendaga igũrũ. Akona no gĩkonyo mũnene. Athokara igati. Wewe mwasimu wa mere ũrĩa wendagia iria harĩa kĩanda nĩ ndĩraikaraga harĩa ngũrũrũka-inĩ. Mũndũ wĩkarĩma igũrũ makona gĩkonyo kĩ harĩa thĩ. Warugama kagongo iguru waruthiriria kianda no gikonyo ukona ikonyo nyingi aria menya hena tunyumba tutano tuya menya muna hena tunyumba tuingi muno twaketwo haria thi riu ifati munene mati no gikonyo riu twahaũrũka igũrũ haha igũrũ karĩma-inĩ tukonyo twarĩte raini atĩa Media kĩoneki. Media kĩoneki munene no anyita. Waiga tũrarambia rĩ. Arerwo rĩu kĩ. Rĩu rĩ nĩ aragĩthiangire. Andũ magagĩthiĩ gwĩka audit rĩ. Andũ matiragĩũka makara-inĩ. O mũndũ nĩarakĩoneka. O mũndũ agakĩiga na mabati maigana. Agakĩandĩkĩrwo. Agathiĩ akaneo. Na agakĩrĩha. Na ũrĩa ũrarĩhwo mbeca icio rĩ. No mwĩhokeku tondũ nĩ wangoirie ararĩhwo at cash. No hena andũ araroraga. Akorwo no korwo wĩna bata wa kũgũra ibati rĩ. Okorwo rĩmwe rĩrendio 1,500 ũkarĩgũra ngo icio. Igere. Mwasimu kwaja ndeke kwĩra munene. Nĩũrikanaga kanitha karĩa ka mũndũ wĩtagwo Jakubu. Ndarikana. Mũnene matiagĩrĩire njarie. Ndona acio. Reke mairĩrwo. Ndingĩmahe ona kĩ. Kwaja mwasimu nĩona kanitha kau ndathiĩ nĩndonire tũtingĩonire kura. Gatiarĩ na ũngai. Ona nĩ tũgabatara kura ciao. Mũnene. Ona hĩndĩ ĩrĩa twabataraga matiatũgeire. Ti rĩu megũtũhe. Ti thaa ici megũtũhe. Nĩ mathiĩ na mbere na kũgitana maratathi. Tũtikũmahe. Wa merĩ. Ngai. Njugaga nĩ mwĩhotete. Nĩngũririkana mandathire gũkũnengera icati t-shirt rĩa gĩkonyo ũkiuga nĩwĩkagĩra billboard. Rĩu arenda mabati. Kana reciria gĩkonyo nĩ ũngĩ no ũrĩa ũmwe wanagire gwĩkĩra cati yake. Ĩka ũguo ĩ. Ũguo ũtabatarire macati maitũ rĩ ma takataka rĩ ona mabati maitũ ndũkende. Aikare ũguo aikarire. We fundi. Hello. Fundi
Fundi, engineer. Bwana asifiwe. Fundi. Ndio ngera nyini wetika gwetua ti wewe, fundi wa thimo. We kwaje fundi we mondo moru muno we. Ndakureheire thimu yakwa ma we fundi. We fundi. Ngikurehera thimu yakwa. Umethondeke kwa rwimbo. Te kwa rwimbo. Kwa memory card. Kado hako mekera kanyamo ka memory card ka rwimbo. Wamiongereire kara-ini iguru. Ane anete thimu yake. Nawe akanyamu ka memory card ka rehe na karutagwo ne fundi. Riu andu ha fundi amwikire kanyamu ka memory card kangiri. Amwikirire riu gapoti kara-ini. Weta tuinge kwenderia. Kanyamu kau warutire ka rwimbo ri. Thio ke umbire nako gwaku. Urerwa. Nĩ thaa 11.